wa matuine ugituhe mukuri Yesu Kristo nikio riu nitukwenda guka kuri we ogwo tuhana ogwo tutarie amwe mwathani ona tutiraire toro amwe ne tuingatitwo miciine itu amwe ne turumitwo ni andu amwe ne twageirwo kiene mwathani ari angi mwathani twina mathina maratuthiuruka maundu maritu tutaramenya uria tugwika no ne tukwenda guka na kuri we ogwo tutarie ogwo tuhana ne tukwenda guka na kuri we mwathani tondu ni watwirire ndugatuingata ona ri na tondu riu twi nyumba-ini yaku nigetha tuigue kiugo giaku ndugetikire tume haha ngoro citu citarathimitwo niwe ndugetikire tume haha tutari na thayu riumaga na kuri we nikio ni tuoka mukuri nigetha tuiguire tha nyingi nigetha tuonie njira ciaku nyingi mwathani utuhonokie na utuhorerie ngoro no nyingi ungihota kuhuthira uria kuona kwagiriire mwathani no wega nigetha ciugo cia kanua gaku na methugunda ma ngoro yako ituike na iria njĩtĩkĩrĩku na kũrĩ we tiguo gwathana nĩ gũkũhoya twĩnyihitie o igũrũ rĩa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahoya tũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ tũgĩikara thĩ. Amen, amen. Gũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhonokio wake ona nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ mũno na ngakena nĩ tondũ wa kũreherwo mũgeni kanitha-inĩ bwana gavana mũrata wakwa karibu sana and you are encouraged kaitũrĩre gavana rũhĩ kainde na makongenire kainde mwĩre kuona kamweke gũka gũkũ thĩinĩ wa ward iria ciothe ci thĩinĩ wa Kiambu County na itinerary ya gavana ya every Sunday. It is not something to take lightly. Nĩ Ngai ũtũiguire tha na agatwenda. Amen. Koguo thank you very much nĩ tondũ wa kwĩrutĩra together with your people. Rĩu nakĩo kiugo kĩa Ngai nĩ ngwenda tũgĩthome na njĩra nguhĩ mũno nĩgetha tũingĩre maũndũ-inĩ marĩa me mbere-inĩ itũ. No ciugo iria citũtongoririe kana kiugo tũthomire cia gũtongoria tũthomire ibuku rĩa Samueli wa mbere 30 kamũhari ka 8 na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi athiĩte mbara-inĩ na ikaraga na kũu werũ-inĩ ona nĩ aingatĩtwo nĩ Saũlũ na ndonekaga tarĩ mũndũ kĩene. Saũlũ ndendaga kũmuona no rĩu agagĩthiĩ na kũu ũguo mbara-inĩ na rĩrĩa mathiĩte nao mbara-inĩ tondũ marĩ Afilisti makĩra mũthamaki wa Afilisti mũndũ ahota gũthiĩ na kũu atũgarũrũke mũingate akĩingatwo agĩcoka itũũra rĩa Ziklag. Hĩndĩ ĩrĩa acokaga itũũra rĩu rĩa Ziklag nĩ kwarĩ na atumia ake erĩ na ciana ciake magĩkora itũũra rĩcinĩtwo na atumia magakuo ake erĩ na atumia a thigari ciake na nyingĩ magatahwo indo ciao ciothe. Athuri acio magĩikara thĩ makĩambĩrĩria kũrĩra makĩrĩra nginya makĩnoga. Tena mũndũ ũcio ũngĩ kũrĩra nginya ũkanoga makĩrĩra makĩnoga magĩcoka makiuga rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte tũingĩre thĩinĩ wa thĩna ũyũ nĩ Daudi, koguo tũkuoya mahiga tũmũhũre nyuguto. Rĩu nake Daudi nĩ ũmwe wa arĩa mena thĩna no nginya nĩ agarũrũkwo nĩ arĩa maima nao. Ajikara wanekora hau muma na andũ na mũtwaranĩte na andũ na mũikaranĩtie na andũ we ugaga nĩ harata ũgacoka gũkahĩtũkaga tu magakũgarũrũka makanjia kuoya mahiga magũingĩrie. Turning point ya Daudi yarĩ atĩrĩrĩ akiuga akĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani. Na tũtanathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai nĩ ngwenda wĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani tondũ kĩrĩa kĩngĩgũtoranĩria bona gavana kĩrĩa gĩgũgũtoranĩria ti kuga gũtirĩ na thũ, they will be there na cigũgũthiũrũrũkĩria mĩena yothe o ithuothe. But the turning point is this: wĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani. Daudi akĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, I will inquire of the Lord. Nĩ ngũria Mwathani kana nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra indo ciakwa. Tondũ indo ciathiĩ to mũhaka uge tondũ nĩ ciathiĩ ciĩke atĩa
cithie we nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũrendaga cithie kana citiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Rĩrĩa mathire ũthiũ wa Ngai, this is in 1 Samuel chapter 30 verses 8 rĩu nĩho tũrĩ, akĩrwo ciume thutha na gũtirĩ ona kĩmwe gĩaku gĩkũra. Pursue and you recover in totality. Rĩrĩa erirwo nĩ Mwathani ciume thutha, ndarĩ ũndũ ũngĩekire no gũciuma thutha. Ũngĩthiĩ ũkĩrĩkĩria rũgano rũu nĩ ũkũigua ũrĩa aciumire thutha na agĩkora andũ acio na indo icio ciothe matahĩte, akĩmahũra na rũcinĩ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, akĩnyita kila kitu. He recovered everything, ona nginya atumia yake na ũtonga wake wothe. Ngai akĩmũhe ũhotani, tondũ ũhotani ndumaga east or west, umaga kwĩ Jehova. Rĩu rĩ, nĩgetha tũgĩe na ũhotani ũyũ rĩ wa mũthemba ũyũ rĩ, nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka? We have 5 principles of success, na nĩcio ngwenda kũgweta na ihenya nĩgetha tũrĩkie. Paulo akaiga atĩrĩrĩ, akĩandĩkĩra kanitha endete mũno wa Filipi, ona nĩ tũinaga rwĩmbo tũkaiga Paulo andĩkĩire hĩndĩ ĩrĩa nĩ acokagia ngatho nĩ ũndũ wa kũmwenda Paulo akĩmera na ngamũhoera na wendo wa kũgwatanĩra wa makũnjioro. Paulo akĩra andũ aya atĩrĩrĩ, na tondũ nĩwe wambĩrĩirie kanitha ũyũ, niĩ ndigũkinya nginyĩte, no ũndũ ũmwe njĩkaga rĩ, nĩ gũtigana na maũndũ macio mangĩ, ona ngamonaga tarĩ mahuti ma gĩthaka, ngerutanĩria gũthiĩ na mbere. Mũndũ wothe wendaga kũgĩa na ũhotani no mũhaka atige kũrora success cia ira. Yesterday former successes are good, but no mũhaka tũthiĩ na mbere tondũ twagĩrĩirwo no gũthiĩ mbere. Yesterday is gone, it will never come again. Bona gavana wale haha no gĩtũhe mbeca cia gwĩkĩra ceiling, that is gone. No mũhaka tũthiĩ na mbere, no mũhaka tũthiĩ na mbere. Onawe mũtũrĩre-inĩ waku maũndũ marĩa ũrarĩ na moira, koguo ũrahĩtũkire KCSE kana ũrakĩhĩtũka CCPE, okorwo nĩ kũrĩ CPE, kana ũrahĩtũka kĩgerio, kana ũrarĩkia campus, that is okay, but it is gone. Now you must move to the next level. Na koguo ũndũ wa mbere rĩ, nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ purpose. Tena mũndũ ũcio gĩtagwo purpose. Coke mũrie purpose nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Andũ amwe moigaga nĩ gĩtũmi, andũ arĩa angĩ makaiga nĩ mwerekera. But he mũndũ wĩtagwo Rick Warren, na nĩ andĩkĩte mabuku merĩ, rĩmwe rĩtagwo Purpose Driven Life na rĩu rĩngĩ rĩtagwo Purpose Driven Church. Kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ũgĩciria ũhoro wa purpose rĩ, ũtũũraga nĩkĩ? Tondũ cukuru he kĩũria tweyũragia, do you live to eat or do you eat to live? Do you eat to live or do you live to eat? No rĩu mũndũ wĩna mwerekera rĩ, mũndũ wĩna mwerekera akoragwo ena kĩndũ kĩu tũgwĩta purpose. And it is not just purpose, it is high sense of purpose. Mwerekera ũrĩ igũrũ, ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndĩreka nĩ ũndũ, nĩkĩ kĩratũma njĩke ũndũ ũrĩa ndĩreka rĩu? Kwa mũhiano rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu rĩ, hĩrĩa arĩirio nĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter 12 kwanjia hau ĩmwe gũikũrũka rĩ, gĩthũngũ King James yugaga, get thee out and go to a land that I will show you. Mũthuri ũyũ arĩ na mĩaka 75, andũ a mĩaka 75 gũthiĩ na igũrũ ta rũgamai. Mũndũ wĩna mĩaka 75, 75 kwambata na igũrũ, Ngai tũhũrĩre andũ acio makobi, twĩnao nĩ ndamona me gũkũ. Rĩu mũtikambe gũikara thĩ, ndĩrenda kũheana example na inyuĩ.
Now no imagine muthuri uria ena miaka 75 76 akirwo ni ona mutumia uria ucio ndikomonete ona ke makofi. Leo mundu ta uria erwo ukira uthie gorori uria ngakuonia nigucia ni undu muhuthu ucio ti undu muhuthu na ni thengiru no muikare thi ndigakimunogia ni kurugama. Andu acio mundu gwitwa Ibrahimu akiyurwo ni uhoro wa mwerekera, akiyurwo ni uhoro wa purpose, na no ngoro ndahetwo compass ya kuria arathie na ndari na guide. He did not have a compass or even a guide. No we agetua tondu ni Ngai waria ni nani ni ngwika uria Ngai aroiga. Ungirora muturero wa Yesu Kristo twiragwo atimire matu-ini agitiga unene wake na tukaina rwimbo hindi yo yakinya ni wokire ni undu wa gwika atia wa kunyenda ugitiga unene waku Bethlehem ugioka ugiarirwo muharati. Imagine King of Kings gavana na ukome muharati-ini dio no imagine no weorie muthamaki wa thamaki agikomio ke muharati-ini, but then we mwenyewe agetikira kwiruta unani ucio wothe wake nigetha we na nie tukagaya muoyo utagathira. Ati ono ngoro ari Ngai ungithoma Philippians chapter 2 ono how verses 1 to 11 ono ngoro ari Ngai agitiga unene wake nigetha ngagaya muoyo nigetha onawe ukagaya muoyo. Na noguo tuiguaga horo wa Musa ungithoma Hebrews chapter 11 ati Musa ari akwa muthamaki aikaraga hau na agitagwo ati ni murwa mware wa Farao na mari mahenio weto na kuu rũĩ-inĩ na kuu ogo kware ogwo nguku na wari wa mbere kuheo ndamenya andu amwe manjia kuigua kuhuta ndagweta nguku ongorwo kwareagwo baru na wari wa mbere kuheo matunda maria mega agitigana na icio agicuthiriria andu wao akiona makinyaririka akiona andu no ivoko marahurwo then he gained purpose agiokira kiwa goko ndigo ikara renge akiuma agithi. Do you have purpose in your life? Toria mundu ucio ngimuriganitie nake atiriri, what is the purpose of your living? Gitumi giaku gia gutura muoyo niki? Undu ucio ungi wa keri na we bata muno ni kugia na mubango. Taru kwi andu amwe utwika matire mibango ati yokira rucini ona ndaroraga nguo kamukora ikirite akayoha gitambaya kieru ekira shati ya white iratu ndune mubuta wa green gwagithie ugu arathie tarire-ini mbo irahituka uguo ona wa muroro kaigwo niki mundu uyu tondu ndari na mubango. Na ni kuri andu matari mibango no reke ndimwire Ngai witu ni wa mibango. He's a God of plan, he's a God of design, he's a God of purpose, and he's a God of order. Ngai ne Ngai wa mibango na ni avanga na agathondekerera aka design wega tau nikio mothe ne atuheire riua na hindi ngi aratuhete mbura hindi wengi agatuhe kiria kingi ona hindi rio bagathe haria Genesis chapter 1 chapter 2 ambire kumba indo ici ingi ciothe agicoka akirehe mundu na nginya acuthiriria mundu wakiona kadeno ni mboeku muno reke ndimiumbire muteithia gogowe ni uhikanitie ri ni wega ukimenye ni wareheirwo mundu na yo taikanitie anake na wega kumenya he mundu urathondekwo ni undu wake. Ni ndinagweta mundu no ri ndirarora ndinagweta mundu no ni wega mundu akinyia miaka yake atia aikanie ona mundu akinyia miaka yake atia aike to guikarora uguo mundu utai na mibango ati njitagirira Ngai agoka tari kirurumio uguo kagwo bum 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 ni wega kugia na mubango wega kugia na mubango na nikio kuona haha hena Jesu arariria andu thiini wa buku ya Mathayo chapter 7 iria itagwo the great sermon on the plain akirikiria kimero horo wa mundu wakite andu eri makite nyumba umwe araka nyumba kundu kwina muthanga ona ndara take time kuvashirira akio rio ngiaka kiruta wira mwega ugagithie uguo karika wacoka gugoka hukanio andu a brigade matuinagira rwimbo wirwa ankahot na Ngai yaku ni
mataroma wega. Todo ihuhokanio na mwaka sheki atia shuke. They will be there. Don't be cheated. Waves. Ona Jesu ema ine kule ide kwa gira makobi. So those things will be there. No modo hadikite wega. Modo ena muvago mwega. Nyahotaka ko withstand. Nyahotaka kuroga ma. Ona woka huhokanio. Todo muvago wake ne mwega. When yatoranakia. Hahadu heragwa te na githungu. Na riu ni gwendo ndakwira na githungu we ria mundu ucio ngeko interpret. If you don't plan, if you don't plan, you are also planning to fail. Ndoke mwira na gikuyu na muurie kani arakivanga. Najua ni vizuri kujipanga. So if you don't plan, you are also planning to fail. Na ndo madhi yako bind. Akiugaga devil I bind you na ndio ti shaitani ni wotareka atia utaravaga. Ona guo ndoririkanaga kuhura vathi. Andu matimenya kani ng'ombe irarire guo hwai. Kani kikirathi na mbere. Tondu ndore naki era mundu ucio ngigiaga na muvango. Undu ucio ngi wa gatatu na webata muno na nitukuona Daudi ni awikire. Githungu kiuaga determination. You got to be determined. Otuika determined ni kina gikuyu. Tukire mundu ucio akwira gikuyu. Ta utwi githomo gia gikuyu. Akwira determination ni ki? Akwira kana kwirutaniria. Ndiye kana bwana kiondo ni werwo ni ki? No nejwe ne bora amenya ni ate ndoraiga. Si mnajua? Being determined is being determined. Kwirutaniria. Kwirutaniria. Tondu andu amwe ni aguta muno. Aikarago hau akaigirira maguru metha iguru akareka mutumia thi. Koja wana governor thiku ici twina thina muno. Tondu ru athuri matiraruta wira. No ni turakenda tondu tukire na wa muthe a Pcea guku. No athuri amwe ne marekereirie ciana ciao maticiragira school fees ona matitu ona cigitwarwo kwa ngima meraga atumia nio megutwara. Imagine, wana keviru. We are having such a bad problem. Todo athuri amwe atirenda kwanirira no no guo kuri. Athuri amwe matirerutanĩria. To ongo we hakuina muthuri ta muri urigite kugura kanyama gwaku ri we. Rigite kugura kanyama gwaku ri. Amwe matireka uguo. Amona mageiwo gukiugwo bu. Maromaga mirengeti na magego na magekuneka meraga mutumia uyu magarothio karore. Amwe mathukire muno. Na aria mekagira na makeoha guku maguru. Tondu no kunywa mareka atia. No kunywa maranywera etagwo songa na upande, agasonga na muhena. Magikaga maundu moru. We got to be determined. Kaidu muhe horo wa determination. Ukishuhudia mundu wetagwo Nelson Mandela. Mandela aikarire jera miaka 27. Na gutiri kindu kingi amugarurire. Tondu mukavuro no muhaka ndiathire. He was so determined. Na ni amenyaga mukavuro no muhaka atia. Kauna ni ojige jera. Kauna ojige hehoine. Mukavuro no muhaka athie. Ona andu aria mari githaka-ini atumia na athuri. Aria mwacokire kubatiria mumetage mau. Andu acio ni kwirutira merutire. They got so determined. Makiuga liwe liwalo lakini tutapata uhuru. Wakasema liwala liwe liwalo. They were determined. Even Christ himself, he was determined to face the cross. Na kaide moya gutira modo kugia na success mutorera-ini if you are not determined to move on. We must be determined. Governor, be determined for a second term. Kanona togutware na hau bere. Let us be determined. And that does not mean that there are no evil forces. They will be there. Opposition will rise. But be determined. Ila modo cio muriganitie, be determined. Odo cio ge wakana ne motivation.
Motivation ni kuwekera hinya, kujipa moyo. Be energized. Wekere hinya na wekagire andu aria ange hinya. Kuri atungatirie mwetani kiria mekaga mona andu moka kuhunjia no kwaria mathina. Oi gavana guku gwitu ni kuru, utire iria, andu matire there is God in heaven, and we encourage ourselves in the Lord because we know the Lord whom we believe. Na nitoi dare berera-ini, na nitoi ana hinya gwika maundu, na nitoi ana hinya na niekaga maundu maria meho. Hata gukora andu mathiururukiirie mundu wa Ngai, ona matiramenya onake no mundu wa Ngai, onake no ari mabataro. Waigua mundu gwetwo Ben akiuga mari mabatara. By the way, reke ndimwire ona president no ari ki mabataro. So when we haku wabe wikire, be energized, wikire hinya we mwenyewe, utagucotheria mundu ucio ungi, nigetha wikire hinya, wikata andu a PCMF maundu maria mareka guku, wikata kanitha uyu maundu maria mareka guku. Be energized. Najua mzee Jomo Kenyatta alisimama akatuambia yaliyopita sidwele tukange yajayo, na hapo akasema kitu ingine, akatwira atiriri oro wa mubebero riu ni arathirire, riu reke tuwe magoro tweke atia tumagare, and he built the economy for the period he was there. Ado mamona gatari kuyoera okaga kuyoera umuthi. The guy worked hard. The guy was in prison for 7 years. The guy was out of the country. I agree on the Second World War for almost 15 years. He was motivated to see the independence of this country. No, here we are living in the 21st century, where we are talking of pap, pesa, pap, kila kitu, pap. It does not work out that way. That's why the primary hega story to other Makamodo etagwo Simon Makode. You know, Simon Makode was born on a Monday. I think he got married on a Tuesday. But by on Sunday, he was. Tera modos yoge gutire life ya Simon Makode thino. Utire life ya Simon Makode. We must no mohaka turute wira. Ona kire kanuro getwiraga atirire. If you don't work, you don't eat. No ginya twerutaniri. Ona gikoyo-ini ciugaga atiriri, ciakorire wacuku. Tera mundu ucio ungi ciakorire wacu mugunda. Ciamukorire ikarite thi etereire. You must be motivated. You must be energized. And finally, hekindu gitagwo resilience. Resilience kana consistency. It is like rising every time you fall. Todo the ino nere miabato na nere mikoroko. Kuri hindi ya kwambata. Heka vuku kage twathomaga getagwo rugendo rwa Mukristiano, the Pilgrim's Progress. Adathomire de primary kindu stand 4. Na kavuku kau ne koigaga horo wa kwambata kirima-ini. Ugathio gakinya handu hena ndunyu ya toho mutheri, ukaigira kungu kwena kanyomba kanugaga uru muno. No mundu ucio tondu ndiari no horo wa kwirigirira, ndiari no horo wa kurumirira, he never gave up. Hebrews chapter 6 verses 10-11. Never give up, because God is faithful. No God uravutirwo wira, tiga gutinda gokirira ni uravutirwo ki wira. Ira Ngai ru ni ngukira na ngumagara na ndenda kuona hotani waku. Andu ari othe mana hotana muno tawicirio koro wa mundu ta Yusufu. Imagine utiganiyo ne brothers yaku magaguikia irima-ini, magacoka magakuoya magakwendia bururi wa geni. As if that is not enough, ugatorwo kwa mundu uretwo Potiphar. Na Potiphar mutumia wake ageciria ni hindi, agacoka kahenania, ugaikio njera. Ugwiciria Yusufu iguaga atia njera? Brother kwa makindiga baba na niguo nyendete njika ne ngamuona ringi. Ruo ni Potiphar ra mutumia wake uri aranjikire.
eko njera ndategira witikio. He kept on rising, and we need to keep on rising. Tithe nda tutagutungana naguo. Challenges of life will be there, my friend.